Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe o na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. No nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia there tu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, o na wageria gũtiga waganu ndũhotaga. No Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Mĩrĩ ĩno ũtũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku o na kũgeria gwĩka wega tũkaremwo. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtiira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu mũthamaki wa athamaki thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ matũũra maitithĩtie thakame. Twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera, Jehova, nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa, wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda maya ma ithirĩro. Njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene, no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, ndĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa athamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa Efeso, na nĩ ngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ciĩ moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ, na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguuma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra, no tũrĩmiuma. No Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ, nĩ tũgatũrania nawe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ. No ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatume ũthamaki, ndũkanage tũreke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Ndũkanareke twage kuona ũthamaki ũyũ Mwathani wa gũtũũra, tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Harũrũkia hinya mwerũ Mwathani na ũhotani mũnene, nĩ tondũ wa maruo na meciria maritũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ ici citũ, nĩ tondũ wa mathĩna manene marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ no ũgatũhotanĩra, nĩ tũhĩtũkithagĩrio maruo-inĩ no ũgatũnyitĩrĩra. Ti itherũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kuona hinya na ũnene waku, nĩ tũkwenda kuona ũtorania waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku, nĩ tũkwenda gũtoranĩrio nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Maũndũ maingĩ ma marĩa ũnjarĩirie na ũnjĩrĩte nĩ nyonete makĩhinga, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We mũthamaki wa athamaki, we mwene hinya, we mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ, Jesu mũthamaki wa athamaki, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku we ũtũhotanagĩra na ũgatwenda mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota ũtatũhotithĩtie. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtatwĩkĩire we. Tũtingĩhota kwaria mũgambo waku ũtatũhotithĩtie kũwaria. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga na gĩkohora andũ ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Mũgambo waku no ndĩraũigua na no ngũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambanĩrĩria na niĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, na ndũkae kũndiganĩria. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkae kũndũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩ moko-inĩ maku. Ndĩ beco yaku Ngai. Mũgambo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya ma ithirĩro. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mũthamaki. Nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki. Na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda. Na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai na akamenyerera na akandũria wega-inĩ wake. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ Na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, ti gĩthomo twĩ nakĩo mũno, ti hinya twĩ naguo mũno, no Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha, agatwĩhokera ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete, Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ Arogwĩka maũndũ manene. Wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, tũgĩe na mahoya hamwe, twaranĩrie hamwe, tũcire hamwe, na nĩgetha tũranie hamwe na twĩrane atĩrĩrĩ, ũyũ mũtheru wa atheru-rĩ, arenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ? Ũyũ mũnene wa anene-rĩ, arenda tũikare atĩa na arenda twĩke atĩa? Ũyũ Ngai ũiguaga tha-rĩ, Tũgwĩka atĩa nĩgetha atũiguĩrĩre tha? Ũyũ Ngai ũtacenjagia na atagarũrũkaga-rĩ, ithuĩ tũragarũrũka nĩkĩ na tũracenjia nĩkĩ? Ngai atũiguĩrĩre tha na Ngai atũrĩithie na atũtungate. Wĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amwendete na amũrathime. Ngai akũhe thayũ, Ngai akũhe gĩkeno. Tiga kũũrwo nĩ hinya, tiga kwagaga, tiga gũthangania, tiga gũthangania, na ũtige kwagaga, na ũtige kũũrwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Na ũtige rĩrĩ kũgĩa na nganja, tondũ wagĩa na nganja ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũkũhobanĩrio nĩ Caitani. Tiga kũgĩa na nganja, tiga kũgĩa na njika kana njiriri, wĩigue wĩ mũndũ mwamũre, wĩigue wĩ mũndũ mũtĩĩkanu ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩigue wĩ mũndũ ũrĩhingagia ũrĩa Ngai witũ arenda, kana wĩ mũndũ ũhingagia ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ andũ arĩa meĩkĩrĩire mũno ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndũketĩkĩre kuma thutha andũ arĩa meĩkĩrĩire mũno ta anabii arĩa tũgũthoma ũhoro wao tũigue ũrĩa meĩkĩrĩire na ti Ngai ũmahete wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩgetha tũigue, tũmenye, tũtaũkwo, tũhote gũtwarana na Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Jesu we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa athamaki. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotanĩra meciria makwa o na ngoro yakwa. Hotanĩra mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ũyũ ũtekũgocithagia, ũyũ ũtagũkenagia. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke mwĩrĩ ũyũ ũgũkenagie, reke mwĩrĩ ũyũ ũgũtheragie. Ndahoya nĩ tondũ wa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahoya ũmatherie meciria mao. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmatherie ngoro ciao, mĩĩrĩ ĩno yao mĩtherie na ũmĩamũre. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Caitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndetĩkia wĩ Ngai. Tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa twanoima thutha materekereire, arĩa twanoima thutha ũtamathurĩte kana ũkamatũma, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maũndũ mothe twaneka matakũgocithagia, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩnengera na moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Caitani, ngamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ngaria ũtugi waku igũrũ rĩake. Tũririkanĩre nginya rũciaro rwitũ, ririkanĩra athuri aya atumia ao, ririkanĩra atumia aya athuri ao, maririkanĩra ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ na wĩgocithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao studio me moko-inĩ maku, arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ me moko-inĩ maku, mahe ũmenyo, mahe ũtaũku atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mahe gũgwĩtigĩra mũno, ona mahe gũkwenda mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku. Ngitĩra na ũndũĩrĩre mbara ciothe Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya, ũmĩrĩrie ngoro, umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na niĩ rĩu humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, na Jeremia 23 rĩ, he harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, na nĩho ngwenda twambĩrĩrie kamũraini ka 19 nĩgetha ũnyite na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ ndĩrenda Ngai angĩtwĩtĩkĩria tũthomathome ibuku rĩrĩ, Tondũ rĩna maũndũ me thĩiniĩ mũno tũkũmenya na tũgũtaũkwo. Na nĩ ũrĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twĩ Jeremia 23 rĩ, nĩ atĩa ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia? Nĩ atĩa ũtaũkĩtwo ũhoro wa Jeremia? No ũhote kũrũgama mbere ya andũ erĩ ũmere tũthomete ibuku rĩa Jeremia ĩmwe, onakorwo nĩ tũthiaga tũgĩtithagia tũgĩtithagia, ndũbatiĩ kũriganĩrwo tondũ ona niĩ ndiriganagĩrwo. Ũmathomithie ũmere atĩrĩrĩ, Jeremia rĩ, nĩwe mũnabii ũrĩa warĩtie ũhoro mũna. Waigua ũhoro ũkĩheanwo handũ rĩ, ũkaũringithania na ũrĩa Jeremia aũheanĩte. Na ndũkanaigue ũgĩtigĩra. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno mũno gũkuoti maandĩko gatagatĩ-inĩ ka rika rĩao, gatagatĩ-inĩ ka arata ao, gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩaga nao na makanyua nao. Ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga. Ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga. Nĩ kwĩ hĩndĩ ndirikanaga na harĩ ona gathĩna kanini, hakagĩa na ka accident kanini, na ndathiĩ borithi ndariganagĩrwo ndirĩ ndĩ kĩrĩa, ndiariganagĩrwo, ndariganagĩrwo ndĩ borithi thiĩte kũrora mũrata ũcio witũ, ngĩra thigari maandĩko maroiga, maandĩko maroiga. Rĩu nĩguo maumanire nja makĩra ũyũ hawezi toa kakitu juu ni maandĩko maroiga. Ũyũ nĩ maandĩko maroiga. Mwathani arogocwo. Na iyo kitu tondũ ĩ thĩiniĩ waku, ũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ waku. Ĩ nĩ ũtuaga kiugo kĩa Ngai mũrata rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩ ũheaga kiugo kĩa Ngai first priority. Nĩ ũrekaga ũmenyo wongerereke thĩiniĩ waku na njĩra ya kiugo kĩa Ngai. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, hau horo-inĩ ĩno waingĩra rĩ, waingĩra ta mũtugo nĩ tondũ ndĩ life na nĩ tondũ ndĩ kuo. Kana waingĩra nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ waku. Waingĩra ta mũtugo nĩgetha tu o ũhote kũrutanga wĩra na ndũkamenye mathaa magĩthiĩ. Ta tiga gũtua ũndũ ũyũ ũndũ wa kũ pass time. Ta tiga gũtua ũndũ ũyũ meciria-inĩ maku ũndũ wa gũtũma nyihia hwaĩ ĩthire, maũndũ ma gũtũma atĩ mathaa mathiange. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa me bata mũno nginya matu-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmenyete na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgĩte na hinya naguo kuma rĩrĩa Theophilus yambĩrĩirie? Nĩ wĩtigĩraga rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka magego ma mĩrũthi? Nĩ wĩtigĩraga rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ? Nĩ wĩtigĩraga kwaria mũgambo wa Ngai ona rĩrĩa wĩ patĩ-inĩ? Ĩ nĩ ũĩ maruga mangĩ nĩ mũrĩtigana namo na ndanamwĩra ũguo. Icera rĩngĩ nĩ ũrĩtigana narĩo tondũ rĩtiragũteithia. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, rũrĩmĩ rwaku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ rwaragia mahinda maingĩ? Waragia ũhoro wa arũme nĩ atheru ĩ, nĩ athaka ĩ, waragia ũhoro wa atumia nĩ atheru ĩ, nĩ athaka ĩ, waragia ũhoro wa ũrĩa ũkũmbana ĩ, ũrĩa ũkũmbwo ĩ, waragia ũhoro wa nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ ngoro-inĩ yaku? Ta rekei tũhingũre ngoro citũ, tũcineane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa wĩ hinya, ciyũrĩrĩrio na kiugo kĩa Ngai, ciyũrĩrĩrio na ũtugi wa Ngai, ciyũrĩrĩrio na hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno na mangĩ me thĩiniĩ mũno na maya gũkorwo matiragũteithia. Maya gũkorwo ndũrĩ ho maũndũ-inĩ macio. Ũrona no maũndũ ma kawaida. Ũrona no maũndũ ma mũtugo. Nĩ tũthomete maũndũ mateithĩtie andũ aingĩ arĩa marĩ a kĩroho. Nawe ũtarĩ wa kĩroho ndũngĩkũrĩtie ũgatuĩka mũndũ wa kĩroho. Mwathani arogocwo. No nyende kũmenya wĩ level ĩrĩkũ rĩu, kana wĩ grade 1, kana wĩ secondary, kana wĩ university, kũringana na harĩa wambĩrĩirie. Ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũu kwanyu wabici rĩ, andũ makũĩ atĩa? Makũĩ naci ũrĩa mũrumani, na nĩguo ũingĩraga woro tene-inĩ. Makũĩ mũruti wa wĩra ũrĩa mũrumani, na oigaga nĩ mũhonoku. Ũtuagĩrwo cira atĩa? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Hau ũrutaga wĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ũrutaga wĩra nao rĩ, magwĩtaga atĩa? Kana nĩ moigaga atĩrĩrĩ, hĩ, ng'ania nĩ acenjirie, nĩ njĩtĩkagia ng'ania nĩ ahonokire, tondũ nĩ acenjirie, twaiyaga cukari nake, twaiyaga mabuku ma arwaru nake, marĩa mareherwo ma gũthoma, twaiyaga macuka na beddings na maũndũ marĩa mangĩ nake, na ndaiyaga rĩu, nĩ ahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya na Reverend Rachel thibitarĩ kwĩ hĩndĩ ĩrĩgĩte kũiywo kĩratũ kĩarĩ kĩa bata mũno. Nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya mindira cia andũ. Nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya mbete cia andũ. Nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya ĩtagwo atĩa, mĩgathĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makũĩ atĩa? Andũ makũĩ atĩa acio makũrigicĩirie? No ũrutĩrwo ũira nĩ andũ acio na moige na ti itherũ Wanjoya kuma honoka nĩ mũhono nĩ acenjirie, Florence kuma honoka nĩ acenjirie, Ndegwa Benedicta kuma honoka nĩ acenjirie, Rũgũrũ Ann nĩ acenjirie, Nancy Wanjikũ nĩ acenjirie, na kuma Stanley Mũnyi ahonoka rĩ, nĩ atigire icera rĩho akoragwo narĩo. Bwana asifiwe sana. Ona mũciĩ wake rĩ nĩ warũgamire, maũndũ make rĩ nĩ marũgamire, mbeca ciake nĩ cianyitire moko. Nĩ ũĩ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ matendete Jesu, na oho no ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ta rĩu rĩ, ũriganĩtie nao gwaku kũrĩa ũikaraga, ũriganĩtie nao mũndũ wa itũũra rĩaku nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We andũ makũĩ atĩa? We andũ magũtuagĩra cira atĩa? We andũ magũkuaga atĩa? Ngai arogũteithia na ũmenye atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 kwambĩrĩria kamũraini ka 19 nĩgetha ũnyite harĩa tũrakinyĩte. Maandĩko maroiga atĩ, Bwana asifiwe sana. Maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Hau nĩho tũratigĩrĩire. Kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Waganu rĩ, waganu nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩguũ nĩ kĩĩ? Ĩ ngoro ĩyo yaku rĩ, nĩkĩ ĩkoragwo ĩtitikĩte? Nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ingĩgetũrwo rĩ, ikoragwo ikuĩte waganu. Itikoragwo ikuĩte ũhoro wa Ngai. Ikoragwo ikuĩte mathugunda moru. Kĩhuhũkanio gĩoka rĩ, nĩ ũgwĩtiria kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩgũka, tondũ Ngai ekũgitĩra ũthingu wake, Ngai ekũgitĩra ũtheru wake, Ngai ekũgitĩra kiugo gĩake. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndateithirio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa gĩkamũtongoria nĩ kĩrĩa aigĩte ngoro, gĩetĩkĩrwo nĩ gĩgatũma agae muoyo, na kĩaregwo kĩhuhũkanio kĩmwerekerie kwa ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ka 20, tondũ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 21, ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo magakuũka, nĩguo mũgakuũka, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, mũmenye ũhoro ũcio mwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau nĩho tũrakinyĩtie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩguo andũ magakuũka mamenye ũhoro ũrĩa mwega. Ta menyai, we nĩwe ũrahingia kiugo gĩkĩ, na nĩguo wĩirire, na nĩguo wĩmenire, na nĩguo wĩnyararire, na nĩguo ũrũrire, ndũkindagĩria. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mateangaga ndagĩka 30 makĩũrũra thimũ-inĩ? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mateangaga ithaa rĩmwe makĩũrũra thimũ-inĩ? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga mathaa 12 o magĩthoga thimũ magĩetha maũndũ mekũmakenia? Ĩno-rĩ, ĩno-rĩ, ĩno nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono. Nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũgũithia mĩciĩ. Nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ĩno. Thimũ ĩno ĩkuĩte gĩkuũ na ĩgakua muoyo. Ta reke ndũgatuĩke ngombo na Ngai ũndeithie ona niĩ ndigatuĩke ngombo tondũ no ndĩmĩthogaga, tondũ nĩ ĩkuĩte maũndũ ma kũnũha kiugo kĩa Ngai. Nĩ ĩkuĩte maũndũ ma kũnũha kĩrĩra kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tũnyitagwo atĩa mateka wĩra-inĩ wa Ngai? Tũnyitagwo atĩa na tũkohwo na tũka brainwashwo kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ndĩrenda tũmenye na nĩ ndĩrenda tũigue. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mbeca ciaku wanaruta igongona itariĩ atĩa na atĩa, indo ciaku wanaciĩhokera mũndũ mũgo, indo ciaku wanaciĩhokera mũndũ ũtegũtaũkwo atĩ mũndũ ũyũ ti mũndũ wa Ngai. Ĩ nĩ ũĩ, nĩ ndĩreciririe ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ hĩndĩ Ngai aranjarĩirie na njĩra nditũ mũno ũrĩa egwĩka na indo cia andũ arĩa aganu, na ekwambĩrĩria na kĩgongona. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritaritũ tondũ andũ aingĩ matiendaga kũigua na andũ aingĩ matiendaga kũmenya. Indo iria itunyanĩirwo kĩgongona-inĩ, indo iria itunyanĩirwo kanitha-inĩ nĩ igũcokerera njiarwa cianyu ona arĩa matunyĩtwo na magakoma kaburi-inĩ. Nĩ igũcokerera moko manyu arĩa me muoyo na arĩa maraigua mũgambo ũyũ. Nĩ kũrĩ na kwarĩrĩrio kũnene mwarĩrĩirio nĩ igũrũ, kiugo kĩa Joeli igĩrĩ kĩhinge. Mwathani arogocwo. Tũtikũingĩra mĩtugo-inĩ ya ũndũire-inĩ, tũgũikara o kiugo-inĩ gĩkĩ, no nĩ gĩkũhinga ũkĩyonagĩra. Ngai arandeithagia nginya mĩgũnda ĩrĩa ĩtunyĩtwo nĩ ĩgũcoka moko-inĩ maku. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ nĩ ngũrora ũhoro ũcio, Ngai kũngonbamĩra ũndũ ũyũ, atĩ andũ aya nĩ matunyĩtwo mũno, no nĩ ngũtigĩrĩra indo ciao nĩ ciacoka moko-inĩ, nĩgetha metĩkie kĩgongona kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa Ngai ũrĩkũ, to ti kĩgongona gĩa ũtunyani. Ariũ na arĩ Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, noguo ona indo iria ũtunyĩirwo kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ marakara wanarakara, ũgaikara thikũ ya mbere na ya kerĩ wĩ mũrakaru nĩ tondũ wa indo ciaku kũhurunjũka. Tiga, rekia Ngai e hamwe nawe. Ngai arĩ hamwe nawe, na Ngai oiga nĩ Ngai. Nĩ ũkũrigwo ikuma nakũ, nĩ ũkũrigwo ikũgerera njĩra ĩrĩkũ, no ũyũ Ngai ndarĩanagĩra ng'oro. Bwana asifiwe sana. Ona angĩ rĩ, ũrakĩmenya kambuni ĩrĩa wagũraga nyũmba nĩ yahingirwo, kambuni ĩrĩa wagũraga mĩgũnda nĩ yahingirwo, Ngai ũyũ egũkũrĩha atĩa kũgerera kũ? Nĩ kũrĩ andũ maranyarirĩka na matarakoma, arĩa manatunyana mĩgũnda na matigũkoma, na mekwambĩrĩria gũkua kara gaka ka mũira. Agĩkua ga gatatũ nĩ ekũmenya gũkũ guoko nĩkuo gwacainire ceki, gũgĩtunya mũndũ ng'ania mbeca ciake, gũgĩtunya mũndũ ng'ania mũgũnda wake. Mekwendia indo ciao na iria marĩte makinywo nda nĩ mũraika wa Ngai macitahĩke. Bwana asifiwe sana. Na nĩho hakinyire mũrũ wa Ithe witũ Samueli, ciugo njiguaga tha mũno ngĩcithoma, ciugo ciĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, ona ngacenjia meciria, ona magatũma ngarũrũke ngoro, atĩ ndarĩ oka, ndarĩ athiĩ kwa andũ aya Isiraeli na njĩra ya wara, nĩgetha amahenie matunye ndegwa ciao, nĩgetha amahenie matunye mbũri ciao. Mũrĩ mwanyona kwanyu ngĩmũthugundĩra maũndũ ma wara, nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu, nĩgetha ndĩmũhenie ndĩmũtunye mĩraũ yanyu, nĩgetha ndĩmũhenie ndĩmĩtunye mĩgũnda yanyu na ngano yanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa manate ngano kĩgongona-inĩ nĩ ĩgũcoka moko-inĩ maku. Arĩa manahurunjĩrwo hinya wao nĩ ũgũcoka moko-inĩ maku, tondũ nĩ Ngai ũroiga, ti niĩ, nĩ Ngai ũroiga. Kĩrĩa gĩaku kĩanora, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga kana gĩgacenjia, nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka. Ĩngĩ rĩ, ona researchers matikokorwo mahota kũmĩhe marĩtwa, matikũhota gũkorwo mamĩhe marĩtwa. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ Ithe witũ, Ngai anjarĩirie na waganu wa table room, nyũmba ĩbangĩtwo wega mũno. Ngai akanjarĩria na waganu wa kitchen. Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na ngatarĩrio kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngai. Ngai anjarĩirie na waganu wa table room. Ngai akanjarĩria na nyũmba ya kitchen, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrugagĩrwo irio, na Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, we nĩ ũĩ waganu waku ũkinyĩte level ĩrĩkũ. We nĩ ũĩ waganu waku ũkwagĩire thoni nginya ha, na we wagĩire Ngai thoni nginya ha. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya waganu. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ mamwe ma marĩa Ngai anathomithia na athomithagia makoragwo me mahũthũ mũno. Ona niĩ ngĩmona makoragwo me mahũthũ mũno. Ona ngoragwo ona niĩ ngĩnegena. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakũmirwo nĩ Ngai ndĩ barabara ya Thika Road. Akĩnjarĩria ũndũ na njĩra hũthũ mũno. Akĩnjĩra nĩ wona ng'ania. Ng'ania ti niĩ ndĩmwĩtĩte. Nĩ wona ng'ania, nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte. Nĩ waganu ũramũkĩra atungatĩri. Ngĩreherwo nĩ wona ng'ania. Ndoĩkaine ũthamaki-inĩ wakwa, no nĩ mwĩnyihia. Akĩthiĩra ikinya rĩu akinyĩte, ũndũ ũcio erirĩirie no ndĩmũgaĩre. Ngĩambĩrĩria, ai, ng'ania rĩ, ng'ania no ngo ũtamũĩ. Wĩciragia nĩ mũndũ mwĩ nake hau ngari-inĩ. Ng'ania no ngo ũtamũĩ, niĩ ũrĩa ndĩmũĩ rĩ, mĩaka yake yothe nĩ mũtungatĩri. Ngĩrwo nĩ ũgũkira, ngũhe ũhoro. Ngiuga, hi, no ngo ũtoĩ ng'ania we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ĩ, ũcio ũroiga rĩ, ũcio ũroiga nĩwe wĩtĩte rĩ, atĩ nĩ mwĩte niĩ tondũ ndiranyita, hatirĩ wĩra, ndoĩkaine ta ng'ania. Nginya ndetirwo rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, gĩthire. Nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro. Nĩ niĩ Jehova Ngai. We. Waganu waku nĩ ũĩ wĩ level ĩrĩkũ. Nĩ andũ aigana? Nĩ andũ aigana tũrĩ twakorwo na atumia makĩria ma ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano? Nĩ andũ aigana tũrĩ twakorwo na athuri ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano? Rũgano rwaku rũtariĩ atĩa? Rũgano rwaku rũikaire atĩa? Roho ũrĩa wanyuithirio nĩ mũthuri wa mbere rĩ, na mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, waũroririe kũ? Nĩ njũĩ nĩ wahonokire. We, we kwanja wĩ mũhonoku, tondũ kwanja kuma ona wahonoka, ona ndahonoka rĩ, nĩ niĩ hũraga ndarama gwitũ kanitha-inĩ. Alafu nĩ nyinithagia mũno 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 mũhunjia agakena. Nĩ nyinithagia mũno mũno mũno, ona mũtumia mũtungatĩri nĩ anjiguagĩra ũiru. Ndĩrenda ũhingũke maitho, ũhingũke meciria, na ndiroiga mũtirĩ ahonoku, tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, thĩinĩ wanyu, nũ ũrĩ wa attempt kwĩyũraga? Nũ ũrĩ wageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ na mwarĩ wa nyina wanageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ na mũrũ wa nyina wanageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ na mũthuri kana mũtumia wanageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ watamũka kiugo tu akoiga niĩ no ndĩyũrage njehere thĩ ĩno? Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia ũhoro wa mĩario ya tũhũ ĩrĩa Caitani yoete agathiĩ gũtũthitanga nayo. Na twahonoka-rĩ, he mĩario tũtoragire. Na Caitani atũraga na maithori nĩ tondũ wa mĩario ĩyo, akĩenda ĩkũnyite. Tondũ nĩ weherire, ona nĩ wariganĩirwo, angĩ ona nĩ mariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Angĩ-rĩ, matiririkanaga. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, nũ wanakorwo na marakara akoima hau agathiĩ agakora neighbor nĩ marakara, anyitĩte rũhiũ kana anyitĩte banga kana anyitĩte ciugo ndũrũ ndũrũ. Kwĩ maũndũ marecokera, kwĩ maũndũ Ngai egũthengia biũ ũtuĩke mũndũ mũkũre kũna, tondũ nĩ ũrĩ kawarakini, lakini nimeokoka, lakini nasikia Ngai roho yangu iko na uchungu sana. Nikiona fulani fulani siwezi nikamsamehea, siwezi, na huwa najaribingi kumsamehea, lakini hiyo kitu inani. No rĩrĩ, kanitha-inĩ kwanyu nĩwe ũhũraga ndarama, nĩwe ũinithagia, nĩwe ũhoithagia, no ũhoro wa kuohanĩra wonaga mũtumia ũcio na ndũmwaragĩria, wonaga mũthuri ũcio na ndũmwaragĩria. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wa itũũra rĩaku wanakũigĩrĩra kĩgenyo ũkaigua kĩna ruo mũno? Kĩgenyo kĩna ruo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo wĩ mũtumia wa ndigwa, wĩ single mother, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo gĩgagũtura. Ona wona andũ acio ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũiguaga ũndũ ũkũmageithia, no wĩ mũhonoku, ndũrĩ na thĩna nao na ndũrĩ na ũndũ nao, we wĩ mũhonoku. No wona mũndũ ũcio wakũgerithĩirie ruo-inĩ rĩ, ndũrenda kũmuohera. Wetha mũndũ ũcio wakũng'aũranĩrie rĩ, ndũrenda kũmuohera. Ona nĩ waragia no ũkoiga mũndũ ũyũ ndimwendete tondũ wa mbere nĩ anjĩkire ona nona nona nona. Ngai araria ũhoro wa wendo ũrĩkũ? Ngai araria ũhoro wa kuohanĩra kũrĩkũ? Ngai araria ũhoro wa indo irĩkũ? Ngai araria ũhoro wa waganu ũrĩkũ ũyũ ũkĩrĩte njano, wa table room, wa kitchen na wa bedroom? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga. Ngai akũrathime, Ngai akũririkane. Ta tiga gũtũra ũkuĩte andũ a bamĩrĩ yanyu, tondũ nĩ mokagĩrĩra mamu wanyu, nĩ mokagĩrĩra baba wanyu, ona to gũkorwo nĩo marogire baba wanyu, mami wanyu, your brother ũrĩa mũkũrũ, tigana nao. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrekia kila kĩndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ mbarĩ ĩrĩa ĩroka tũtirĩ mĩtoria, twĩna gatithio. Tũtirĩ mĩtoria. Angĩkorwo marakara ma Musa thutha wa mĩaka ĩyo yothe ma kũgũtha ihiga na kwarĩria ihiga, tandĩka hau, kũgũtha ihiga, kwarĩria ihiga, mũraika ararũgama mbere ya Musa akuĩte, Caitani akarũgama mbere ya Musa akuĩte, atĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ, tondũ mũndũ ũyũ marakara make nĩ meĩ mũno. Hĩ, na warora ũkona nĩguo. Na waririkana ũtungata wothe wa Isiraeli nginya ona ũmũthĩ gũtirĩ ũringithanagio na wa Musa. Waririkana wĩra ũrĩa wothe mũthuri ũcio arutĩte, ndungata ĩyo ya Ngai yarutĩte, Caitani akamwĩra ona wĩtĩkio ũyũ no witũ rĩ, nginya ũyũ rĩ, maathani marĩa agĩrĩte kũrĩa rĩ, ndamahingirie, nĩoraganire. Hĩ, na nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ũguo rĩ, ũyũ rĩ nĩ arekanirie maathani, nĩ marakara. Ka kwanyu andũ marakaraga? Kaĩ kwanyu andũ moraganaga? Kaĩ kwanyu andũ matiathĩkaga andũ kwanyu? Hĩ, nginya mũraika wa Ngai akĩambararia moko na igũrũ akiuga Ngai mũkani. Maũndũ marĩa Musa ekĩte nĩ maingĩ mega, Gũkĩra maya moru. Caitani ena rekondi yaku ya maũndũ mothe moru, na nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai. Nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ twĩriraga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, nĩ twĩthambagia na thakame ya Jesu Kristo o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũkeirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Menyerera hatigakorwo hena gatithio karĩa Caitani angĩgũcukĩra. Menyerera ndũkũranaga waganu wa kitchen, na ndũkũranaga waganu wa table room, na ndũkũranaga waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo nĩguo ũkagiria ũingĩre ikenero. Nĩ andũ aigana manaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo, na ũkaroraga mũndũ ũcio wakũigĩrĩire kĩgenyo, ũkona mũndũ ũcio nĩ akũhĩtĩirie mũno, ũkaigua wĩna ruo mũno na mũndũ ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, theria ngoro, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Theria meciria, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Kirĩrĩria ũtorie magerio na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, maruo, rũmena, gũthũrwo, kirĩrĩria, tondũ mwene hinya nĩ ararehe rũhiũ rwa mbara thĩ. Ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai we. Ta tiga kwagaga nĩ ũndũ, ta tiga kũnyita mũcara ũcio waku, ta tiga kũnyita mbeca icio ciaku, ta tiga kũnyita indo icio ciaku. Ngoro yaku nĩyo ĩbataranĩtie, meciria maku nĩmo mabataranĩtie matungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ho ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marumaga Ngai na macambagia Ngai. Nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda gũthatia kĩgongona kĩa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda kũgũithia wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩorota ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ abatarĩtio nĩ meciria maku, nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ abatarĩtio nĩ matua marĩa ũrorete gũtua. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ũngĩacecwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũhonokio wĩ percentage ĩrĩkũ? Waganu wĩ percentage ĩrĩkũ? Na ndĩroiga mũtirĩ ahonoku, mũrĩ andũ akwa inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ gũgĩthimwo kana gũgĩcorwo ngirabu, ũngĩonekana wĩha ũhonokio-inĩ, wĩrĩnjagĩra rĩnji ĩrĩkũ we? Hallelujah. Thĩ ĩgũtuaga atĩa? Nature nĩ yũĩ wĩ mũhonoki, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa kũrĩa na kũnyua, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa gwĩka maũndũ o ũguo atarĩ kĩharĩrĩro, kana nature harĩ ũrĩa ĩkũĩ no ĩkũrutĩre ũira yuge mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ ningĩ marakara ma Ngai matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Tũkũmenya atĩa maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai? Ithuĩ tũkũmamenya atĩa na tũkũmataũkwo atĩa? Tondũ kwĩ maũndũ me ngoro-inĩ ya Ngai ithuĩ tũtoĩ. Ũrĩa ũtũgĩragĩra maũndũ maya ngoro-inĩ ya Ngai nũ? Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa ũtũgĩragĩra maũndũ maya ngoro-inĩ ya Ngai, ũrĩa ngoro ya Ngai ĩreciria rĩrĩa ĩrakarĩte mũno, rĩrĩa ĩkenete mũno. Mũndũ ũrĩa ũgiraga ũndũ ngoro-inĩ ya Ngai nũ? Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka-rĩ, angĩtiga gwĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ wa niĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kũmenya ndĩ mũndũ mwĩhia, kũmenya ndĩ mũndũ mwaganu. Ndĩ mawaganu njaganĩire kitchen, ndĩ mawaganu njaganĩire table room, ndĩ mawaganu njaganĩire bedroom. Bwana asifiwe sana. Level ya waganu wakwa ũngĩnjĩtwo atĩa? Ngai tondũ nĩ njũĩ wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha. Ngai wa andũ aya tondũ wĩ igũrũ mũno tũiguĩrĩre tha. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra rĩ, ũiyaga kĩ? Nĩkĩ ũinũkaga nakĩo? Nĩ mbeca ũiyaga? Nĩ intaneti ya gĩtonga gĩaku ũiyaga? He tũwĩra ũrutaga ũguo twa thiri thiri tondũ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Nĩ mũĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhenanagia. Ngai witũ nĩ mwega. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai marĩa acirĩire gwĩka-rĩ, we nĩwe ũngĩtũma matige gwĩkwo. Wakorwo wĩ mũtumia ũtuĩke mũtumia ki. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Na ũrũgamĩrĩre ũtumia waku na ũrũgamĩrĩre ũndũrũme waku. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Nĩ matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Mũrata ũcio waku agũtuagĩra matua marĩa mega-ĩ, kana agũtuagĩra matua marĩa moru? Akuonagia njĩra ĩrĩa njega-ĩ, kana akuonagia njĩra ĩrĩa njũru? Wĩna meciria ma gwĩciria. Wĩna meciria ma gwĩciria. Githĩ tikĩo mũrũ wa Ithe witũ Daudi akenire mamwĩra athiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai? Akĩona haiya aya nĩ arata a ma. Ũyũ nĩ mũrata wa ma. Anjerekagĩria o wega-inĩ mũtheri. Anjerekagĩria akanjĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Anyitaga akanjĩra nĩ tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũrata wa ma. Arata arĩa ũrũmagĩrĩra mũno mũno nĩ arĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnogetie mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩ njũĩ andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ ao, na andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Na nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ monaga kaba mateithĩtie Agĩkũyũ na kũu gũkĩra mateithĩtie andũ ao. Ũkaigua ah, ona baba witũ rĩ, ona kaba angĩateithirie andũ na kũu nja no ndagateithie mamu. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo. Ngai arotũteithia. Maũndũ marĩa Ngai acirĩire kũhingia ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera nĩgetha ũmone ona maitho ũkĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku. Ũmaigue na matũ akĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku. Ithingithia cia thĩ iria ciũkaga nĩ tondũ wa marakara ma Ngai, cione na maitho, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. No o na kĩagerera haku nja, Ngai atũhonokie. Ngai witũ atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhonokie. Matũ maku to nginya maigue maũndũ marĩa mega moiki. Maitho maku to nginya mone maũndũ marĩa mega moiki. No ũrathi ũkĩhinga, reke ũhinge wone nĩma ũyũ nĩ Ngai ũraruta wĩra wake. Waigua ũkamenya nĩ ndĩraiguire Ngai ũrĩa arutĩte wĩra wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha tondũ ngoro-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa ũrĩ ũhoti acirĩire gwĩka. No nĩ ndĩretĩkia we matiĩkũhingĩra tondũ nĩ maũndũ ma kũng'aũrania andũ arĩa aganu, nĩ maũndũ ma kũng'aũrania waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai anduta mũno ũhoro wa mĩrimũ gũgĩũka gũkĩa. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ tondũ ndĩrenda Ngai anguũrĩrie ũndũ ũyũ deeper. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai anjarĩirie na mũgambo mĩgambo ĩngĩ, mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũheka marĩtwa. Na yaheo rĩtwa tarĩu ũngĩra tarĩu mĩrimũ ta malaria yathire ta ĩngĩriganĩra. Na Ngai andeithĩtie mũno atĩ HIV nĩ ĩkwarahũka na design ĩngĩ. Na Ngai akanjĩra nyanĩrĩre thĩ yothe. Na njĩre andũ aya athuri aya na atumia na anake na airĩtu, mũrimũ ũyũ wa HIV njĩra ĩrĩa mwagerire ya gwetha trust condom ndĩakenirie Ngai, nĩ ĩgũka na njĩra ĩngĩ. Na nĩ ũgũkorwo arĩ mũrimũ wĩ ruo mũno, mũrimũ wĩna thĩna mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, maya nĩ mahũra ma thĩ nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akaria ũhoro wa mĩrimũ, maprofesa ma thĩ na mandagĩtarĩ matekũheta nginya kũmĩta marĩtwa. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame wega na wĩmenye. Na ndiroiga tũrĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai. Tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. No Ngai tondũ mahũra maya nĩmo merekeire thĩ, Ngai ũtũtigithũkanie namo. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikuona ha kũũrĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrabatara roho wa Ngai akũguũrĩrie. Atĩ ndũkuona ha kũũrĩra. Tondũ mũgĩciria kũũrĩra mwena wa irathĩro, marima ma irathĩro nĩ maihũru. Mũgĩciria kũũrĩra mwena wa ithũĩro, marima ma ithũĩro nĩ maihũru. Mũgĩciria kũũrĩra mwena wa mũhuro, mũhuro nĩ mũihũru no kanyira andũ. Mweciria mwambate rũgongo, mũgakora kũu nĩ kũihu. Ngai andeithĩtie na ũhoro wa kĩgunyũ. Kĩgunyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Kĩgunyũ nĩ gĩkwerekerio mĩgũnda-inĩ yanyu. Na igunyũ iria Ngai ekũrekereria ihinda rĩrĩ cikũingĩra nginya kitchen kwanyu, cikũingĩra nginya bedroom kwanyu, cikũingĩra nginya table room kwanyu. Ũguo wathiĩ kũrĩra mũgũnda ũgakora kũihũrĩte igunyũ. Wathiĩ kũingĩra kitchen ũgakora kũihũrĩte igunyũ. Wathiĩ kũingĩra bedroom ũgakora kũihũrĩte igunyũ. Tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ. Na nĩ igunyũ ciĩna thithi na igunyũ ciĩna guoya. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ nĩ ũkuonekana thĩ yothe. Na igunyũ ici kũrĩa irio iria irarĩo nĩ mũndũ. Itirĩ na irio ciacio special. No nĩ ikũrĩa maita mana ma mũndũ. Ũguo akorwo mũtu ũrĩaga rita rĩmwe kana maita matatũ, kĩgunyũ kĩu kĩrarĩa rita rĩmwe na gĩgatahia mũtu kanuthu. Ndiũĩ kana wanyita. Okorwo ũrĩaga mboga ĩmwe wĩ wiki, ũgakora kĩgunyũ kĩrarĩa mboga igĩrĩ gĩ giki. Mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ. Na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka nĩ ya mahũra ma Ngai. Kĩhinda gĩkĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrwarwo nĩ ya mahũra ma Ngai. Na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩgũkorwo ĩ ya ũrutani wa Ngai. Caitani e wathani-inĩ wa kũhũra andũ na ũtumumu na mehia na kũriganĩrwo. Na nĩ kũrĩ igongona rĩrutĩtwo iritũ mũno rĩa andũ kũhũra na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Nginya ona arĩa marĩ a Ngai kũna merigwo na mage gwĩtaũkwo na mambĩrĩrie kũnyarara Ngai. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ngokĩra rũcinĩ haha no ndoka kũnyarara wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Handũ ha ũrutani nĩ kũnyarara, nĩ kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Andũ nĩ mekũriũnga itherero na angĩ mariũnge rũgũrũ, angĩ mariũnge kĩanda na arĩa angĩ rũgongo, o makĩenda kũruta andũ wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Ndĩramwĩrire tũgũthiĩ kahora kahora tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ. Na mũrimũ ũrwarĩte nĩ tondũ wa kũhũrwo kĩboko nĩ Ngai, ona ũngĩũkũma ndũthiaga tondũ nĩ wa ũrutani. Hau ũnyite mũno na nĩ kũrĩmenyekanaga. No mũrimũ ũikĩirio kuma kusimu nĩgetha ũtebebe wĩra-inĩ wa Ngai, waingatwo ũcokaga o kusimu. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ arahoeirwo arahona. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ũguo wona ũgĩtaũkwo nĩ Ngai wega ũkamenya wĩ matukũ-inĩ marĩkũ. Na nĩ kũrĩ atumia ngatha matuĩte matua mega na marũmu. Nĩ kũrĩ athuri matuĩte njamba matuĩte matua mega na marũmu. Nĩ kũrĩ anake njamba na airĩtu njamba matuĩte matua mega na marũmu, makoiga tũtigarũrũka. Ona Ngai ũyũ witũ aga gũtũhonokia tũtikũgarũrũka. Nĩ kũrĩ athamaki megũita maithori nĩ gũkarario nĩ anake na airĩtu. Nĩ kũrĩ anene a matũũra mekũrakara mũno nĩ gũkarario nĩ njamba cia anake na njamba cia airĩtu. Nĩ kũrĩ mabishofu mekũrakara nĩ gũkarario nĩ tũirĩtu twa Sunday school. Hihi ũguo ũroiga bishop witũ tiguo? Kwĩna Ngai matu-inĩ. Kũrĩ andũ mekũingatwo mawĩra-inĩ na angĩ mekweherio nĩ Ngai arĩa magiragia na magatũma wĩra wa Ngai ndũgathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. We ũraigua na we ũrathikĩrĩria kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe, tondũ nĩ waigua maũndũ maya no ngoro yaku ndĩramenda. Ngai arotũma matũ maku maigue na ngoro yaku yende, ĩtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai reke ngoro yakwa ĩigue, meciria makwa maigue, hote gũkwenda mũno na ndue matua mega ma kuma kĩoho-inĩ gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku na arokũririkana. Mwathani arogocwo, akũririkane. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa guoya nĩ gĩa Caitani. Guoya nĩ iherithia. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa waganu nĩ kĩa ndaimono. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũici nĩ gĩa Caitani. Tongorio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na kiugo kĩrĩa kĩa ma na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Tondũ marakara ma Ngai nĩ hĩndĩ ũkũmataũkwo matukũ-inĩ maya tũrĩ. Nĩ hĩndĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũgĩage na ihinda ta rĩrĩ rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, rĩa kwaranĩria kiugo kĩa Ngai, na rĩingĩhe na rĩgacĩre mũno gũkĩra ndereti iria ingĩ ciothe iheanagwo nĩ iheti, na ndereti iria ingĩ ciothe ikoragwo itarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma mũndũ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya thĩ ĩno. Twakorererwo tũgĩthoma watho ũyũ na kiugo gĩkĩ, tũgĩgĩthoma hatarĩ Ngai tũranyũrũria, arĩ kwambararia tũrambararia uge wa Ngai. Ti itherũ Ngai ũyũ ndegũthinĩkania gĩthingithia-inĩ gĩa thĩ. Ngai ũyũ ndekũrekereria mĩrimũ-inĩ. Ngai ũyũ ndekũrekereria igunyũ-inĩ ici. Na nĩ ũndũ ũkũhinga mũkĩyonagĩra. Niĩ nditũmĩtwo kũrĩ athamaki, na Ngai ahe ndũmĩrĩri yao no ngũtwara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai ndarakarĩtio nĩ Kenya tu. Ngai arakarĩtio nĩ waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ngai arakarĩtio nĩ mehia marĩa marĩ thĩ ĩno. Ngai arakarĩtio nĩ waganu ũrĩa ũrĩ mabũrũri marĩa matongu mũno na waganu ũrĩa ũrĩ mabũrũri marĩa mathĩni mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ũici ũrĩa athamaki maraiya, ũrĩa atongoria mangĩiya, ũrĩa indo cia thirikari ingĩiywo, ũrĩa indo cia kaunti ingĩiywo bũrũri-inĩ Kenya na mabũrũri ma nanja. Waganu ũcio nĩ ũmwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha atĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, nĩguo tũgũkuũka tũmenye ũrĩa marakara ma Ngai matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathake na Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Ndũgathake na Ngai ũyũ. Atĩ ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa. Marakara ma Ngai matikũhũahũa. No mahũahũire andũ othe mangĩgarũrũka mamũcokerere. Tũgarũrũke tũcokerere Jehova Ngai witũ. Ngai tũtigithũkanie na igongona ici cia waganu. Nĩ itũnyaririre, nĩ itũnogetie, nĩ tũnogete nĩ waganu, nĩ tũnogete nĩ ũici, nĩ tũnogete nĩ gũcumĩkĩra, nĩ tũnogete Mwathani nĩ kũigua maũndũ marĩ magigi. Twĩrirĩirie o ũthamaki waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna mĩcoro mĩingĩ wikendi ĩno. Nĩ njũĩ wĩna mĩbango mĩingĩ wikendi ĩno. Ĩngĩkorwo ti ya kũgocithia Ngai bangũra. Angĩkorwo nĩ ya gũthiĩ kũrĩa na kũnyua na arata, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩanĩra na arata na kũnyuanĩra nao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ ũkeima. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ ũkeyatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo ya ũthingu na ũtheru na kwĩikaria. No wĩhote. Tiga kuona ta ũtangĩhota, no wĩhote. Ũyũ mũrĩithi mwega na mũthamaki wa thamaki ndarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Na tondũ aroiga marakara make matikũhũahũa, niĩ no ndũme marakara ma Ngai mahũahũe, nĩ tondũ wa kũrũgama njĩra-inĩ ciake, kũrũgama ũthingu-inĩ wake na ũtheru-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo mũno. Ira tũraririe na mũtumia ũmwe mbathi-inĩ, ngari-inĩ, Na we aranjĩra e ngari-inĩ, e mbathi-inĩ ya gũthiĩ Ngakũ. Njĩra gatura kau aranjĩra getagwo e e matatũ-inĩ. Nĩguo tũraririe nake. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ onũkaga mwĩrĩ. Kũnũka mwĩrĩ. Aikarĩte ũguo akona haha nĩ hambĩrĩria kũnũka. Kahora kahora agathambia akonũra. Agĩciria nĩ karonda. Akĩona ningĩ mwena ũyũ nĩ hoka nĩ onũka guoko na onũka guothe ũndũ atĩ nginya ndwara cioimire. Bwana asifiwe sana. Na akĩgĩa na thĩna ũcio mwĩrĩ. Na agĩtuĩka nĩ aronũka mwĩrĩ. Akĩũria Ngai ũũ nĩ atĩa. Akĩra Ngai mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ ũronũka nĩkĩ? Ũrenda kũnduta atĩa? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũranginyĩria? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũranjĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũnjĩrĩte njĩke ngaga gwĩka? Ndonũka mwĩrĩ nĩkĩ? Na ndaronũka akerũha ũrĩa mũndũ akĩrũhaga haha kana agakĩrũha ũkona mũndũ ndirarika mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa nĩ mũkũndirikania. Aranjĩrire mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ndonũkire ngĩremwo nĩ kuma harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe itũra makiuga nĩ kĩrumi, makiuga etuaga nĩ mũhoi Ngai, etuaga nĩ mwĩtĩkia, reke tuone agĩtobora. Na andũ ao nginya makaharagĩrĩria mathiko. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra ndagũthũkire rĩmwe TV-inĩ. Nĩguo aranjĩraga na nĩ atũragia kĩrĩa kĩu. Wagũthũkire TV-inĩ ũkĩhoera nginya mĩrimũ ya ngothi no ndiraririkanaga. Nĩ ũndũ itararirikana njuga ndiraririkana. Na ũkĩaria ũhoro wa Ayubu na ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno. Na ũkiuga nĩ ihinda rĩa Ayubu arĩa mekuo mahonio mĩĩrĩ na mahonio ngothi ciao. Ihinda nĩ rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ rĩakinya Ayubu oime kĩara-inĩ atĩ nĩguo ndoigire. Na ngiuga Ayubu coka mũciĩ. Tigana na arata nĩ wona no magũte. Tigana na andũ anyu nĩ wona no magũtiganĩrie. Atĩ atumia mokaga kũmuona makamba gũcukana na hau akĩiguaga a kanitha makoigaga no ũmenyere ndũgagĩthiĩ kũmuonia maithori na ndũkamũkuhĩrĩrie ndagagĩtũgwatie mĩrimũ ĩno ya ngothi. Na nĩo mathire kũmuona. Ũcio nĩ ekwenda kwĩmenyerera, ekwenda kwĩmenyererwo. Nĩ nĩ kũrĩ andũ matoĩ ũhoro wa mĩheehũ. Atĩ no mũthenya wa mũico ũrĩa kanitha wa wathire kũmuona magĩtĩra othe makiuga rĩu harĩa akinyĩte rĩ nĩ mũkwenda mwĩmenyerere mũno na nĩ wakĩmenya tũrĩ andũ a Ngai na twĩrĩtwo tũthiage na ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Mawira mangĩ nĩ mekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya tondũ na ndingĩririkana. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrera Ayubu acoke mũciĩ tondũ nĩ ũgũtiganĩrio nĩ arata. Na arata arĩa maroka kũrĩ we maroka kũrĩ we na kĩnyũrũri na maroka kũmenya mathiko nĩ marĩ na nguo ĩrĩa ĩngĩ maigana na nũ ũgatuĩka tũrecara hĩndĩ ya mathiko. Ndiũĩ kana nĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩrarũĩrwo mũno thikũ ici. Tũrecara wa mathiko, tũrecara wa thikũ mũgwanja inyanya. Nĩkĩo ũrona andũ moyaga mũndũ wao, ũkoya sister yaku ũkoiga ciĩ Gĩkũyũ na itirĩ ũkabi tondũ ona ia igũcoka o mũciĩ. Mbeca icio cia macakaya irarĩo tau tau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu andũ nĩ matiganĩirie mũtumia ũyũ. Na agĩkorwo e condition-inĩ njũru. Mũthuri wake athiaga kũracia na ũtukũ na mũthenya tondũ eciragia nĩ rũracio rũramũrĩa. Githĩ ndona twĩciragia o ta andũ atĩ nĩ kwaga kũracia. Na by good luck aciari othe meho ona ũmũthĩ nĩguo aranjĩrire. No ithe wao athi kũrĩa kĩo niĩ njũĩ ndĩ mũhoi Ngai na njũĩ mũirĩtu wakwa nĩ mũhoi Ngai. Rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa rũracio, rĩrĩ ndĩrona arĩ igerio rĩa Ngai akĩenda kũmũtua kĩrĩa arenda kũmũtua. Mwanake akarigwo batha-inĩ rũna nĩ etĩkia kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Indo ici nĩ nguoya tondũ nĩ cioyagwo, no ndikuoya nĩgetha mwarĩ wakwa ahone. Ndekũhonio nĩ mbũri ĩno, ndekũhonio nĩ nyama ĩno twacina haha, ndekũhonio nĩ soda ici tũranyua. Nĩ ndacioya tondũ nĩ cioyagwo na nĩ mokire. No ũguo mũreciria tiguo. Magĩtwara indo kwa mũirĩtu magakoraga marathiĩ kũhunjĩrio. Ũguo mũreciria tiguo. No ũguo mũĩ tiguo. Ndarĩ na thirĩ. Na nĩ arandirikanirie mũno, aranjĩra nĩ woigire handũ tigai meciria mathũku, tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ. Na ngiuga atĩ andũ marathiĩ kũhoya kĩrĩra kwa Herode makoragithia nake. No ihinda rĩrĩ atĩ ingiuga maroragithia nginya airĩtu tondũ marathiĩ kũhoya kĩrĩra kwa Herode ta ogĩ atatũ a njata. Tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gĩtarĩ. Mwathani nĩ arakarĩte tondũ tũtirahoya kĩrĩra gĩa tũgĩikũrũka Misiri ũrĩa maandĩko maroiga harĩ Ngai. Tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ, tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ matarĩ nakĩo no mareciria mena kĩo. Mathoma raini igĩrĩ cia Biblia makona nĩ macinyita no maraciuga ta poemu, nawe ũgeciragia moĩ Biblia yothe. Tũkahĩngĩcĩka atĩ mũtumia ũcio fellowship yaharĩrĩirio gwake nĩ yatĩrire tondũ andũ nĩ meranire hihi nyina wa ng'ania nĩ ehĩrwo mũno, nyina wa ng'ania nĩ arwara mũno, rekei twambe tũmũhe ihinda. No reke ngwĩre kwĩ Ngai tondũ nĩ akinyirwo handũ akĩremwo nĩ gũkĩra gĩtanda, no mũthenya ũcio nĩguo oimire gĩtanda na ngothi ĩkĩambĩrĩria kũma. Ayubu akĩhona, etagwo nĩ mũthuri wake Ayubu wa Gĩthirĩ. Ũndũ ũcio ũratheketie mũno, no nĩ ahonoki, nĩ ahoi Ngai, matiugaga ũndũ ũcio na kĩnyũrũri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ njigue nĩ kĩnyũrũri, na kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ menye nĩ gĩkeno. We wĩtagwo Ayubu wa Bishop John Gĩthirĩ, tondũ mũthenya ũrĩa gũthũkire noguo wokĩrire. Bwana asifiwe sana. Rĩu arakĩnjĩraga warĩ ũrutani, warĩ mũrimũ wa ũrutani, warĩ mũrimũ wa gũtũma nyũmba yake ĩkuhĩrĩrie Ngai mũno. Mũirĩtu wake amũrorire e mũrwaru, akĩmũringithania na e mũhonu. Mũirĩtu athomete science mũno, ona ũmũthĩ ũyũ no mũthomu, akiuga nĩ kũrĩ Ngai. Kwaya gũkorwo mũrimũ ũyũ nyina ageraga thĩinĩ waguo ũkũre mwarĩ. Nĩ kũrĩ Ngai mami, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai baba, tũbatiĩ nĩ gũtungata nyũmba ĩno. Nĩ kũrĩ mwene hinya na nĩ kũrĩ mwene ũhoti. Marakara ma Ngai marĩa me ngoro-inĩ yake, rekei tũreke mahũahũe, tũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa we na tũtungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ihinda nĩ ikinyu tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũtwarane nakĩo ũrĩa Ngai ũyũ arenda. Mathaa maingĩ reke ngoro citũ ikoragwo ikuĩte Mwathani mathaa mothe, tiga gũkorwo ũkuĩte mũndũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũ accommodate thũ yaku ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ marakara ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 21 na ndona mathaa maitũ no mathiangu. Reke tũthome, ona twathoma kĩrũmanĩrio hatirĩ thĩna. Anabii acio-rĩ, ti niĩ ndamarekirie, kururĩra hau, no nĩ kwĩhĩka, haha ũnyite mũno, nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao, kururĩra, na no marathaga mohoro. Niĩ ndiaririe nao, no no marathaga mohoro. Ndĩrerire Ngai ahe ũũgĩ wa gũtũma mũtaũkagwo nĩ ciugo ikĩario iria cia ma. Ahe ũũgĩ wa kũmũthomithia nĩgetha mũtaũkwo moro, ma, mohoro makĩrathwo mũgataũkagwo nĩ morathi marĩa ma ma. We ũgataũkagwo. Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mũndũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo akĩruta ũira, Ngai agakũhe ũtaũku ũkaguũkĩrwo na ũkamenya mũndũ ũrĩa ndarĩ Ngai-inĩ ona akorwo nĩ aragweta rĩtwa rĩa Ngai. He mĩthingi yahandĩtwo harĩa kabere nĩ arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa makanitha ma kĩroho atĩ mũndũ agweta Jesu Kristo ne njohi-inĩ akahonokio. Ona e ũmaraĩ-inĩ ona arĩ ũtharia-inĩ akahonokio. Mĩthingi ĩyo nĩ yamerire thĩinĩ witũ na nĩkĩo tũtihotaga gũkũrana Petũrũ ũrĩa we, Paũlũ ũrĩa we, tũtihotaga gũkũrana Jeremia ũrĩa we, tondũ othe maragweta rĩtwa rĩa Jesu witũ. No Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwaganu. Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwĩhia. Tũtirakũrana. Tondũ kwĩ hĩndĩ twathomithirio ũhoro wa rungu rwa iria, ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. No keragwo wĩ kĩrabu-inĩ ona gacũcũ gakũrũ goka ũkĩnyua njohi, wakera shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ũguo mũndũ wothe ũrarũgama kuga katika jina la Yesu Kristo, tũkĩaga kũmũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ithaga rĩa ngoma rĩehanda rĩa kuoha andũ meciria matukũ marĩa megũka. Tondũ Caitani akoragwo na statistics cia mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Strategy iria mahũthagĩra nĩ mahũthagĩra strategy ya kũhanda ũmũthĩ ũndũ ũkagia kanitha rũciũ. Na kanitha na ithuĩ tũtiragĩa na strategy ya kũhanda ũndũ ũgoka rũciũ. No Ngai nĩ egũtũteithia. Kanitha ũrĩa tũkũhanda ũmũthĩ ndũkagiĩka rũciũ. Kĩrĩa tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ti receive katika jina la Yesu Kristo. Nĩ kiugo kĩna mũthingi wa Ngai, kiugo kĩambĩte gũkuohora, kiugo kĩambĩte kũnjohora, na kwenda kiugo kĩa Ngai, kwenda gũthoma ũhoro wa Ngai. Atĩ anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ ndamarekirie. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũgwati mũno, tondũ ti othe megũtaũkwo na ti othe mekũmenya. Bwana asifiwe sana. No ti Ngai wamarekirie. Nowe ndagĩka-inĩ ĩno, ũyũ nĩ mũthingi ũramera, nĩ thuna ĩramera, we ũĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ, ona ũkaina rwĩmbo. No mũndũ ũyũ thĩinĩ wake akũrũkĩte ta njũi ndĩani. Na akoroketio nĩ mbeca, agakorokio nĩ andũ a thĩ, nĩ atumia, agakorokio nĩ arũme, tondũ he mũthingi nĩ aramenya akũhenia nĩ mũhonoku ũkũmuma thutha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona hĩndĩ ya ithurano, hĩndĩ ya ithurano, na nĩ ndakwĩrĩte ona ithurano itanakinya, ateti othe nĩ mahonokaga. Mwathani arogocwo. Na mararaga makĩruta kabaci ka Bible ũtukũ na atumia ao. Ndathiĩ kũna kũhoya kura rĩ, Ngarũgama na ka, na kabaci ka Bible. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona Jesu ageririo nĩ Caitani na maandĩko. Jesu akamwĩra nĩ kwandĩke, Caitani akamwĩra ĩĩ no kwandĩke, nĩ agatha araika ake. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaga gũtaũkwo. Tũkĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa kiugo kĩa Ngai atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ to acio kĩu tũkĩeheria. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaga gũtaũkwo nĩ andũ arĩa Ngai areketie, tũkambĩrĩria kũroraga maũndũ na maitho ma mwĩrĩ, ũingĩ wa andũ, ũingĩ wa subscribers, ũingĩ wa kũihũria andũ kanitha, ũingĩ wa ũtonga, tũkona hau tarĩ ho Ngai arĩ. Na mũndũ akamenya ũndini ũrĩa wa ma rĩ nĩ kũrora ciana cia ndigwa. Mũndũ akonania ciana cia ndigwa arathomithia, ciana cia ndigwa arahe irio, no akariganĩrwo ningĩ mwena ũyũ ũngĩ atĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho kũreka gũtikamenyithie kuo rĩo. No we nĩ arenda muone. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana ciringi ithano age gũcionania YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ ararĩa akĩrĩo nĩ nda. One hau nĩ ararucire wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩrĩa tũratũra Ngai nĩ atũhe ũtaũku wa anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, atĩ nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Ta mũndũ ũrĩa mũndũ eciragia, na nĩ ndĩmwĩraga, akehĩka akohĩga akamenya ndagerera haha, andũ aya makiuga makinye harĩa ngũkorwo ndĩna andũ 500 na nĩ mekũgucĩrio nĩ kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩhĩka o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. We ndũraririkana kwĩ hĩndĩ kiugo cindwe kĩarĩ igũrũ mũno? Nĩ waririkana? Cindwe katika jina la Yesu Kristo, nĩ tondũ wa ũrĩa twathomithĩtio ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, wa devil worshiper, wa rungu rwa iria, kũrĩa gũthiagwo, na nĩguo harĩ kĩndũ kĩahandirwo hĩndĩ ĩyo. Ũnabii mũingĩ wa mathara wahandirwo hĩndĩ ĩyo, nĩ hĩndĩ ũramera. Nao andũ makĩeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, magĩtigĩrwo kiugo cindwe katika jina la Yesu Kristo, tondũ ũguo nĩguo twarutĩtwo. Hagĩũka ũndũ ũngĩ ningĩ ũkĩhandwo mũthingi ũngĩ wa kwendia anointing oil. Ona rĩu no ndĩronire Mombasa maĩ no marendio, tũmaĩ nĩ tũrendio, na nĩ kũrĩ andũ maroima gũkũ makagĩra tũmaĩ Mombatha, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maĩ macio. Matiĩkaga ũndũ nja ya Bibilia. Ĩ ndibei na maĩ nĩkĩ kĩ goro? Ndibei na maĩ nĩkĩ kĩ goro? Ta njĩrai. Bwana asifiwe sana. No ndibei yathondekwo Kana ya Galili ndĩendirio. Ndĩendirio tondũ yathondekirwo ĩ ya maĩ. Ũhoro ũyũ ti wa biacara, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũheanĩtwo tũhũ, tũheane tũhũ. Atĩ nĩ kwĩhĩka mehĩkire. Nĩ ũraigua ũrĩa kiugo kĩroiga? Nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Ũguo mũndũ nĩ kwĩhĩka ehĩkire, ndagate chance ya kwambĩrĩria kanitha. Mũndũ nĩ kwĩhĩka ehĩkire ya kũhingũra kanitha. Mũndũ no ti mwĩto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao, na no marathaga mohoro. Ta rĩu gũkũ gwitũ Theophilus, tũkĩambĩrĩria nĩ kũrĩ atumia marĩ frontline, na mũno mũno mendaga kũhingica andũ arĩa online marĩa mabũrũri ma nanja, tondũ nĩ mwendete Ngai na Ngai amũrathime. Ũkĩhithanĩtie, tondũ wamuona akĩina nĩ ũkũmenya, ũngĩona Theophilus nĩ mwega, ũngĩona kũrĩa kũngĩ nĩ mwega. Ũgategwo meciria, ũgatahwo meciria, no matirĩ ho. Na tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ watho, ndũkagũtheruo totia. No Ngai ũyũ okaga agathengia kahora kahora, na ndũgecirie atĩ mathengio matigwĩthugunda angĩ. Ndũgecirie atĩ Herode atwĩra Jesu mena Pilato gũtiaciarirwo athamaki angĩ matamwendete, atĩ wĩciria rĩu megũka thutha wa Pilato nĩ mekwenda Jesu. Ĩhĩ, nĩ mbara. Mwathani arotũteithia. Rekei tũthomage kiugo kĩa Ngai hamwe. Roho wa Ngai agatũteithia na agatũtaũrĩra maandĩko. Niĩ hamwe nawe tũgathoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ, na tũkorania kana we nĩ wonete ũguo twathoma haha, nĩ wonete ũguo, tondũ ithuothe twĩ andũ arĩa mekuo marũgama maruta wĩra na moiga Jesu nĩ mwathani, nĩ a Ngai, na arĩa moka kũhoya kura na rĩtwa rĩa mwathani tũkamahe tondũ nĩ a Ngai. We nĩwe wĩna mahĩtia tondũ ndũratuĩria ũhoro, ndũratuĩria kĩrĩra, na ndũrĩ na roho wa gũkũrana, discerning spirit hauna. To arĩa othe manjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, mekaga kũringana na ũrĩa Ngai arenda, magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, atĩ anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha matigateange chance. Nĩ ta ũrĩa ũngĩigua kwĩrũ ciĩna mbeca, wĩhĩke gũthiĩ kũgũra macini ya kwĩrũ, gũthiĩ gũtũrĩkia kwĩrũ, tondũ wehĩka nĩ ũkũgĩa mbeca mbere. Ũguo nĩguo andũ marehĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka aingĩ me handũ mathiaga haha ũguo Thika Road, magathimĩrwo tũkai twa 150,000, maingĩraga kũu magakĩrwo makanitha, magekwo atĩa, aini, ahunjia. Ũkona mũndũ nĩ oimĩra, nĩ oimĩra, tondũ andũ matirateng'erania na andũ makona Ngai, andũ marateng'erania na ũtonga kiugo-inĩ. Andũ marateng'erania na ũtonga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kwĩhĩka marehĩka. Nĩ watuĩka witũ ĩĩ, tũgũgwakĩra kanitha, tũgũthakarĩrie. We, maũndũ marĩa marĩ kuo, magongona marĩa mathiaga kũrutwo Mombatha ĩno, ndũngĩtĩkia. Mawĩra marĩa mathiaga kũrutwo Kitui ĩno, Naivasha, kũrĩa kũngĩ ndũngĩtĩkia. Gĩthũngũri ĩ haha, ndũngĩtĩkia. Tondũ andũ nĩ marenda kwĩhĩka ũtonga-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ weciria atĩ ithuĩ tũticambagio, ta ithuĩ tũcambagio mũno. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ andũ mahũranagĩra thimũ, ũmũthĩ nĩ ũmũthikĩrĩirie? Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma? Kĩnyũrũri. Na Ngai agakũguũrĩria, nĩ wona ũyũ? Tigana nake, nĩ egũkweherera. Nĩ wona ũyũ? Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndũre Ngai-inĩ. Tondũ Ngai ndarĩ ahitha ndundu ya thũ na mũrata, mũndũ ũgũikara na mũndũ ũtegũikara. He hĩndĩ ĩmwe twaikarire thĩ na Reverend Rachel, ngĩmwĩra, nĩ wona ũyũ e haha mĩaka 2, nĩ wona atĩ, nĩ wona ũyũ e haha ihinda inyinyi, nĩ wona ũyũ ageka ũndũ mũna na mũna, nĩ wona ũyũ ĩhĩ kanitha nĩ wagĩra ĩ, mũndũ ũcio nĩ aratongoria wega nyĩmbo, nĩ wona rĩu ũcio rwĩmbo rũu ndarĩ ho, tondũ kĩrĩa arenda thĩiniĩ nĩ ekwaga. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ rĩ gĩkũmuoya mũheani kĩrĩra, kĩrĩndĩ rĩ gĩkũmuoya mũhunjia, no mwene kĩoneki rĩ gĩa Theophilus nĩ atarĩirio, tondũ Ngai ndangĩreka kĩoneki gĩake kĩbacane. Ũyũ wĩnake ihinda inyinyi, ũyũ athiĩ nĩ agathiĩ agage na nĩ agacoka na agoka enyihĩtie. Ũyũ ũyũ rĩ, Ngai agagũtarĩria maũndũ mega. Ona haha woro-inĩ nĩ wona ũyũ, ũyũ ti wanyu, Ona ndangĩreka ũrĩe ciringi yake ona ĩmwe. No nĩwe ũrĩkoragwo wa mbere kũhũra rũhĩ. Bishop nĩ tũrathimaga na gũcomment nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgwetwo. Bwana asifiwe sana. No ti waku. Mũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũnyitithanĩtio nake nakĩo nĩ Ngai. E hau e mũrĩa ng'ũrũ, e hau e Akani wa Karimi kũhotithia Isiraeli mbara. Rĩu ũrĩgĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũkoraga wĩna andũ 127, no andũ arĩa serious nĩ andũ 10. Andũ 97 mũtirĩ hamwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha tondũ Ngai ĩraheire ũndũ ũngĩ nginya ndĩratheka ndĩ nyiki. Na Ngai akĩndarĩria na ndĩraigua gũtheka mũno na ndĩrakena mũno. Atĩ nĩwona kĩhunjio kĩingĩ kĩrĩa ũhunjagia nĩ kĩrĩiyagwo na gĩkarutwo nyĩmbo. Ngĩũria Ngai hau nĩguo andũ angĩ magũthikagĩrĩria marute rwĩmbo. He andũ, tondũ Ngai ndakũhithaga ndundu na ndũngĩgiria mũndũ. Haleluya. Ariũ na arĩ ithe witũ, tareke twambe tũkinyie kiugo gĩkĩ haha ĩ, nĩ tũgathoma Monday. Mwathani arogocwo. Ngai atwĩtĩkĩrie na atwĩhokera ĩ, na Ngai atwĩtĩkĩrie hwaĩ-inĩ no tũgũtũngana. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ atwĩhokeire, na gĩkĩ kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na matukũ mothe marĩa megũka. Atathiĩ na kiugo gĩkĩ, ũthiĩ ũkĩmeditĩtaga kiugo gĩkĩ, na wanĩrĩra na mũgambo mũnene na uge thutha wakwa wĩ hau ũrĩ, onokorwo ndikũigua nĩ nguona na maitho ma ngoro. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Reke ngũcokerere rĩngĩ. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Ndũkiuge ameni na wĩre Ngai nĩ gũtwĩtĩkĩria thikũ icio inya gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũcio akĩrĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ĩ nĩ ũramenya tũkoragwo mbara-inĩ, nĩ ũramenya tũkoragwo ruo-inĩ, nĩ ũmenyaga nĩ tũkoragwo mahoya-inĩ maritũ nĩ tondũ waku. Nĩ ũmenyaga rĩngĩ ona nĩ ũkagĩra ũgethamba no ũkaigua biũ biũ mũthĩ nĩ ngũingĩra, ũkerwo ca thaithana. Hĩndĩ ĩyo nawe nĩguo wakoma, ũgoka ũkarora ũkona ndarĩ live, ũkeherera. Maya nĩ gũcokera. Gĩkĩ kiugo tũgĩtũrĩte tũcokerete kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, hatakĩrĩ kĩngĩ gĩgũka kĩgeni. Ona haha tũrathoma hakĩrĩ hathomwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya tũtingĩaga kũingĩra woro-inĩ nĩ tondũ wa ũremi. Nĩ ũĩ ũrĩa twendete wĩra ũyũ, no nĩ ũĩ mbara nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ. Ona kĩrĩ kĩo wonaga rĩngĩ nĩ tuoka kũigua ka internet nĩ karehe thĩna, ũgaikara o haha gatĩ-inĩ gaka ũkambĩrĩria kũhoya tondũ internet nĩ karehire thĩna, tondũ nawe nĩ ũgĩbocire kũingĩra ũkenie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ ũĩ rĩrĩa wokĩra waingĩra woro-inĩ wanjaga kana waga reverend, cokeria Ngai ngatho, ĩra Ngai gitĩra ndungata ici, tondũ wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai na nowe ũgoka kũũrĩkia. Ngai nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ mwene ũhoti na nĩwe ũgoka kũũrĩkia. Ndũkae gũkuaga ngoro, ndũkae kũragwo nĩ hinya. Nĩwe nawe ũkoragwo ũhetwo ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ. O ũguo ngũthaithanagĩrĩra, o ũguo ũthaithanagĩrĩra, wĩho kana itarĩ ho, niĩ no ngũthaithanagĩrĩra. Ndĩ woro-inĩ kana itarĩ woro-inĩ, no ngũhoyagĩra Ngai. Ngai aromũrathima. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũruta sadaka yaku thimũ-inĩ ici, thimũ-inĩ ya Reverend, thimũ-inĩ ya paybill number, reke njarie kĩrathimo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa, thimũ-inĩ ya paybill number, account number-inĩ ya kanitha, na thimũ-inĩ ya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel. Ndaria kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ kũruta indo ciao. Nĩ kũrĩ angĩ matangĩruta tũtarĩ woro-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga tondũ nĩ wa matha. Andũ a mĩthemba yothe nĩ ũtũhete. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matũmaga mbeca ciao ikaingĩra thimũ-inĩ ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marutaga mbeca ciao ikaingĩra paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wa matha. Igũrũ rĩa andũ arĩa ũhĩkahĩkaga makarĩha mathirĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igũrũ rĩa andũ arĩa ũhĩkahĩkaga makarĩha tithe ciao na first fruit ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Igũrũ rĩa andũ arĩa ũririkanagia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ twĩkuo na tũtarĩ kuo, ndaria kĩrathimo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, wĩgocithie. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, reke marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku. Ũru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, marakara maku marĩa me ngoro-inĩ yaku, tondũ woiga matikũhũahũa, ndũkareke matũkinyĩrĩra Mwathani. Twagũthaitha tũririkane, twagũthaitha Ngai wa igũrũ tũhonokie. Tũhonokie kũrĩ mĩrimũ ĩno mĩũru, tũhonokie kũrĩ igunyũ ici ũrorete kũrekereria thĩ, tũhonokie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie mawaganu-inĩ marĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa kitchen, mawaganu marĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa table room na bedroom, mawaganu ma design ciothe nĩguo ũrenda gũtwĩra tũhonokie thĩinĩ wamo. Njiguĩrĩra tha Ngai, njiguĩrĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia, njiguĩrĩra tha Mwathani, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia tha, na anake na airĩtu ona ciana, tũiguĩrĩre tha na ũtũhe ihinda rĩngĩ, ũreke tũgũtungate we Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kanitha wa Theophilus Church ndũkũinainio nĩ Caitani, ndũkũgũithio nĩ ngoma. Kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Mĩbango yothe kĩbangĩirwo nĩ anake, nĩ airĩtu, nĩ athuri na atumia, ona ciana, ndĩgũkinyanĩra. Ndathatia mĩcemanio ya andũ arĩa mendaga kũnũha wĩra waku, ndathatia mĩcemanio ya andũ arĩa mendaga gũtũnũha, ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka. To twĩna ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo. Ndungata ici ikiumagara na ikĩhũndũka, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Makĩruta indo ciao, Jehova marĩithagie na ũkamamenyagĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũraga me Mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Aefeso 4:11 ĩkuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Njohwo mathaita ngarũe mbara, ndarũa ndahota ngaheo taji, thũ citũ na imenye ĩrai andũ othe, ndĩ wa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩ Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Mũthenya ũcio tũkĩheo ihũa nĩ Archbishop witũ ũrĩa Amen. Mũtikĩhũre ũtũrũmbũĩtie. Rũhĩ. Nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ we Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega ona inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atũkenie. Tũtirĩ twaheo ihũa, no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa Kwanja nĩgetha rĩa na ithuĩ rendi. tũtue rĩa wendo. Koguo Amen. singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũkagĩa na tũgakorwo twĩna gĩkeno, tũkenanĩre na arĩa makenaga. Mũrathimwo Amen. mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na atumia No arĩa angĩ atumia aingĩ makĩheo ayo. atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaa ingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihũa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩta Amen. inyuothe, Amen. twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tũmbarikishe. Abarikiwe, Amen. abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩ mũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na tiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, ndũngĩrũgama na mũthuri wene, wonagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14, twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni.